Siku imewadia. Raundi ya kwanza ya mjadala uliosubiriwa kwa hamu na gamu. Nĩ thikũ inya tu itigarĩte na rĩrĩ ya Kenya metereire na kinyi ndereti ya hũranĩri gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri ĩtabanio mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia tũrorete rĩrĩa hũranĩri anana gĩturwa gĩkĩ maratanyĩtwo kuonana kĩng'ang'a-inĩ harĩ kũheana cioneki ciao o ũndũ ũmwe na gũcokia ciũria kuma kũrĩ a Kenya. Ana kwa ana, Jumatatu tarehe 10 Julai mwaka 2017. No ona kũrĩ ũguo, mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta na mũtongoria wa ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga nĩmeyeheretie ndereti-inĩ ĩno. Kũringana na ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri kuma kũrĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee David Mũrathe, mũtongoria wa bũrũri ndaramenyithĩtio wega igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩno, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte we eyeherie. Nake mũng'ethanĩri wake Raila Odinga eheretie akiuga we arenda kũng'ethanĩra ĩmwe kwa ĩmwe na mũtongoria wa bũrũri nĩguo marĩrĩrie ũrĩa ekĩire a Kenya. No ona kũhana oro ũguo, kĩama gĩa Thirdway Alliance Kenya kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Ekuru Aukot kiugĩte mĩbango ya ndereti ĩno ĩrĩ na mũthutũkanio kuona atĩ kũrĩ na ngayũkanio harĩ ahũranĩri a gĩturwa gĩkĩ riboti-inĩ ĩrĩa kũratuĩka magayũkanĩtio kũringana na ũrĩa mũndũ arĩ na mĩeke ya gũkahotana kũrĩa kĩama gĩkĩ kiugĩte ũũ nĩ mũgarũ na gĩgatiba. One which favored people that they thought must score a certain percentage based on skewed opinion polls, and another based on candidates who they did not say the criteria under which that was reached at. So we raised this preliminary objection. They asked for time to go and consult. To date, we are yet to get any feedback. Igoti nĩrĩtanyĩtwo gũthikĩrĩria cira ũrĩa Abdubadida atwarĩte igoti-inĩ rĩa gũkorwo atĩ abangi a ndereti ĩno nĩ mathutũkanĩtie andũ amwe. No agĩcokia mĩario ĩno mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrabanga ndereti ĩno wa cira wa rũrũ nĩaugĩte atĩ kamĩtĩ ĩno nĩyamenyithĩtie timu ciothe iria iratongoria campaigns cia atongoria aya na nĩmakwaranĩria na timu icio igũrũ rĩgiĩ mũtaratara wa ndereti ĩno. Effort to block his reform package. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.